woka no twaranite na ithue ne wega thini wa ndereti ino rekei tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Mwalimu Catherine twaria muno horo wa muciari kugeria teithia mwana ku apply knowledge iria ari nayo. Riu ukoraga atiriri ta riu guri mwana ahota kunjuria mwana ko ahota kunjuria kiuria marathome na wa primary ni ndiraririkana hau twathomete ri no ndingikwira yani no ire textbook uthome he bata wa ciari go familiarize na maundu maria ciana irathoma thukuru nigetha tota riu wahota ona kumuonia homework hwaini akwira uguo tiguo tuonirio mwalimu araugire ti uguo itemi ritu ni ati kugeria kuhaririria mwana uyu igeranio-ini nigetha ni mabuku mao tuguthoma ikato gwika atia turetikia kahinda gaka tukinyite ri aciari ingi mena basic education no ni wega gutwaranaga na mwana waku to mwana kuma thukuru agoka kaiga muhuko thi agakwire na homework nawe ukamwira thie gwike homework ni wega kurora ona kiria kirathomithio tondu wina basic education ni urona kiria mwana arathoma koguo no uhote gukinyukinyania nake na ni ukuhota kumuteithia na ukimuteithia in the process ya guteithia mwana ri niguo ukoragwo ukimenya weakness ya mwana waku ukamenya ma ni mathabu mekuheanitwo mathomithirio ni ndirageria kumuonia ona kendareka atia ndarahota ukahota ku understand mwana waku undu ucio ungi aciari handu tugwaga kigeranio ni kurekeria mwalimu murigo wothe. It's not right. Ni wega ona hindire wona mwana waku ena kathina kinyuki ikinya riu ringi tondu mwana uyu ni waku thie thukuru wone class teacher umenye niki kiratuma mwana arire niki kiratuma mwana arege homework niki kiratuma mwana eke maundu atarekaga ni arahotaga riu ndarahota ni arekaga homework ya iki riu ndarekaga. The issue is ekei tuthie hamwe tuthie rugendo ruru rwa mathomo na igeranio na ciana citu na hindi mwana ucio ona ni muratwarithania nake ri ona haria ekwemenaga kana haria ekuremagirirwo ni iguaga he mundu nyitete ki guoko na akaigua ndire na thina kuria na to muhaka ndire tondu ni ndarigwo koguo let us be involved. Thengio muno mwalimu. He mundu umwe na kiuria tureta aciari rire mwana oka akwira na homework ikarathi nake hau ndukanengere mwiritu wa wira marute nake ikara nake hau thi na nä kåhota kå ngä mwana å cio waku kä rä athoma må thenya å cio na kä rä athomete hau gabere. Thengio. Thengio muno. Weta woni wa muthia rekei tuhinge ndereti twa muthenya wa muthia nyambire nawe mwalimu Irungu utwire atiriri tukunyihanyihia atia pressure no na tukumahaririria atia nigetha tukumake sure atia ati ciana ici ni ira perform wega collectively twita muingi twita society twita bururi twita arimu twita ciari wa mbere ta bururi no muhaka twitikire ati ciana itihanaine na kwina maundu maingi muno ciana ici ngika to nginya othe manyite na matinyita othe ona mangihituka othe matuike ati ni manyita 99 hari 100 no nginya turi magayania tondu tugutajirie na kuga kigeranio uhoro wa mane ati ni gakugayania ciana koguo mwe gutuika giki aria kimatuike kiu kingi wakeri ta arutani tuharirie ciana nigetha turute wira witu wa guthomithia nacio ciana no nyende guciririkania aria marehariria kigeranio kirathi gia kanana na gia kirathi gia kana ona aria mari university no wega kuririkana ati kigeranio kiu tondu hau niho turi thiini wa bururi witu wa Kenya ni kia bata na nigatua kiria ugatuika ona korwo tikio kia mwisho koguo no muhaka twike maundu matatu wa mbere ndio rehariria kigeranio ndukae gutuika mundu wa kurwo ni hinya undu wa keri tutige kugia na mwitio tondu amwe magoaga tondu ni magia mwitio no undu wa gatatu ri tutige gweterera ati ni gukuyo igeranio tondu igeranio ti kuyo uhoro igeranio kuyo ni wathirire wa mwisho ri tumenye ati kiria tukanyita tikio gigatutua kiria tugatuika ni uria tukahuthira grade iria twako tunyitite. Thengio muno Reverend. Githomo riu kiria kianjitio thiini wa bururi witu haria kiambiriria-ini ni kirahe muciari participation tondu kwi maundu mamwe arabatara gukorwo agikana mwana wake mucii koguo iyo ni chance imwe ya entry point ya muciari gutonya thiini wa githomo kia mwana wake including mwana uria wi university tondu mwana wa university rimwe ni arekagiririo ni muciari gutire university taheanaga transcript muciari etia transcript na hihi angikorwo wina nganja kana mundu waku ni athiaga cukuru rumiriria nigetha ukorwo wi hau nake mwalimu ni atuike very participative muturire-ini wa mwana undu uria ungi wa bururi witu ni ministry ya githomo ni wega muno kumenya ati bururi witu wa Kenya twi mbere muno na guthondeka policies na undu ucio ni twikireire muno no gucoka kurumiriria policies ucio ni ukoragwo wi thina thiini wa irathi iria turathomithia and especially kuria thi tukiambataga
rekei tugerie kũgĩa na universal standards nĩ ciana cigana ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kĩrathi to maintain that number nigetha nake mwandĩkani wa arimũ ahote kwĩkĩra namba ĩrĩa yagĩrĩire tondũ system itũ ya gĩthomo Kenya nĩ overloaded kwĩ mwarimũ tondũ namba ĩrĩa aheagwo nĩ nene gũcinda ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhandle. Niĩ nguga maũndũ merĩ harĩ aciari na harĩ arutwo. Nguga atĩrĩrĩ, mũciari o harĩa ũrĩ ũmenye ciana itirĩ hĩndĩ ikahanana na koguo tutige kuma compare, nĩ tũra compare ũyũ ekire ona we ũreka kĩna ke to avoid that, na tumenye gũtirĩ mwana ũkoragwo mũkĩgu. Korwo no anyitĩrĩrwo wega na onio kĩu ũrenda nĩkĩo ũgwĩka-rĩ, agatuĩka mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ. Na inyuĩ arutwo, na ithuĩ arutwo, na arutwo ngũmera atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre ũguo-rĩ, ũroiga wĩ wa C, I'll do my best to get that C and I'll become what I want out of that C and shall be well with all of us. Yes. Thengiũ mũno mwarimũ Catherine na Reverend na mwarimũ Irũngũ wa Ndwati ona ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, na ngwĩhoka ithuothe nĩ tweruta o kaũndũ, mwarimũ, mũrutwo ona aciari. Nginyagia hingo ĩngĩ Ngai wa muoyo aromũrathima. Njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra.